Gũkinyĩria tarĩki 13 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ, namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na mĩtino ya barabara yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 3% kuma mwaka mũhĩtũku, na gũkinyithia andũ 4,432 mwaka ũyũ kuma andũ 4,271 mwaka mũhĩtũku. All these, the so-called accidents, all of them, like we've said in our statement, would have been avoided. This is the highest death toll the country has ever registered since independence. That many of these accidents are and can be preventable. This is achievable if our road users practice more fidelity to sensible road mannerisms on our roads, observing traffic regulations, and a stricter enforcement of and compliance with the relevant traffic rules. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa kũramata ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA, gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 5 Dithemba mwaka mũhĩtũku na tarĩki 13 Dithemba mwaka ũyũ, namba ya athii a magũrũ arĩa makuĩte kumana na mĩtino ya barabara ĩrongererekete nginya 1,587, ĩrũmĩrĩirwo nĩ atwarithia bodaboda arĩ 1,188, rĩrĩa athii a ngari cia ũkui wa mũingĩ marakuĩte 792 mĩtino-inĩ ya barabara. Gũkũ kwaga ũigĩrĩrĩki wa matereba aingĩ barabara-inĩ gũkuruhanĩtio na ikuũ ici. This is really very, very, very painful even to read, to see how we are losing people. We've lost actually one year the number of people more than the ones we lost in the entire period of COVID, through COVID, through accident. Na rĩ igeria-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na mĩtino ĩno ya barabara, ministry ya ũkui, ũnyitanĩri nene ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ cianĩrĩire kwambĩrĩria birigiceni nĩguo gũtigĩrĩra ngari ciothe iria ikoragwo barabara-inĩ nĩ ikinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Matereba othe nĩ marĩkoragwo na license, ũndũ ũmwe na ngari itirĩkuaga andũ makĩria ya namba ĩrĩa yagĩrĩire. Ngari ciothe iria ithũkagĩra barabara-inĩ nĩ cirĩeheragio ihinda-inĩ rĩnyihĩire ithaa 1, na gũtirĩ matereba marĩtwarithagia ngari marĩa rĩu hamwe na mangĩ. A high number of road carnage results from avoidable human factors, including driving under influence of alcohol, speeding, dangerous overtaking, fatigue, and ignoring traffic lights and signs, among others. I have directed the police to crack down heavily and without exceptions all those found flouting our traffic rules. Thirikari ningĩ nĩ ĩthingatĩte kambuni cia ũkui wa mũingĩ kwagaga kũrutithia wĩra mũkĩru matereba ngari ciao ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ nĩguo gũthaitĩra ĩmwe ya mĩtino ya barabara, gũkũ athii morĩtio kwagaga gũkira mangĩona ngari igĩtwarithio na njĩra njũru. We expect 100% compliance with all the rules and regulations governing movements. Indeed, we have said we are not helpless as Kenyans. Passengers should not act like they are helpless. You can do something. If you board a motor vehicle and the driver is drunk, you have a duty to either alight from that vehicle or to tell the owners of the motor vehicle to change the driver. Ũũ nĩ rĩrĩ kĩama kĩa ene matatũ nyitanĩri-inĩ na anyiti itemi matiganĩte kuma rũhonge rũrũ maiyũkĩtie rĩtana rĩrĩ rĩa thirikari, makĩhinyĩrĩria gũthingatithio kwa mawatho ma barabara, gũkũ mokĩrĩire rũhonge rwa NTSA nĩ kũgonderera wĩra-inĩ wao. Utapoteza maisha ya watu, upoteze maisha yako, na haina haja, na utaharibu jina ya hiyo sacco, because when your sacco imefanya a very big and bad accident, shida inarudi kwa sacco yenu. So tafadhali, wenye matatu, tuendeshe magari pole pole na tutafika. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũhũra wa Gunya.